Ndegwa igiri ingikimana nyaki-ini yuyumagira. Kuona ngucanio gatagati ga thukuru wa anake wa Murang'a High na kambuni ya utambia wa mai Murang'a Moasco itigite aikari a itura ria St Mary's makiagagata mai mariro tuine kumana na gutherera gwa giko gia cioro nginya micii-ini yao. Ni ngucanio icungireire cikaro nyingi gatagati ka maabitha a githomo na mawabici maria makoretwo makigucania. Ngwiciria school administration ni mahaire contractor agithia kirutania siwarije akimithukania Malaysia na kabako ka tractor siweji otwa mithondekete at a cost of 850,000 as at 2015. Tugitoka kumshokera muthi direct estimates gona igi cost around 1.2 million. Na kwoguo tukiyuka tukimenya ati titheru nyamu yo ya connectirwo illegally na igituika connected uria gutagirirwo ona matae kuria ati kana no mathukie biodigester itu. Kambuni ya Moasco ikiorota thukuru wa Murang'a High gukorwo ukigiriria njira ya giko kuhuthika guku muikariri wa PTA thukuru-ini uyu Captain Amos Njoroge akiuga kambuni ino niyo yendaga gutumira njira ya kioro ya thukuru uyu na njira ya ngungo. Ni wega guka kungathikirwo kinyumba kinene kihana uguo haha uguo parade ground muiretu wa wira hau angionia ciana citu uguo ciroge ciuke na guku ni uri ingihoya ni twaranirie nao tuhote ku resist sewage. Ndeto eno egiteanirio ni igoti guku thukuru wa Murang'a High na kambuni ya Moasco makihoywo kugwa njung'wa na kugia na uiguano. Cira ni wa dismissal ni igoti riaigire mundu uria uragereria giko giake hau uguo ni atige kugereria giko giake hau uguo. Riu aikari a kianda wa St Mary's matigitwo na mitangiko ya gicoro gia giko gia cioro kiria kirauma nyumba-ini iria iriganitie na thukuru. Kiuria kinene ari niri gukagia na uiguano niguo matige kwarahirwo ni giko. Kiroko guga ikuruka mucii wi haha na ru nginya ciana citu ni iroka haha ru turarigwo atiriri ni korona tugwithamba moko kana ciana citu kurwara kolera. Koguo atige ku assume ati no eke uria angienda na siwerage ino. Koguo no tumuhoe manyitanire maiguane mathondeke uhoro ucio handu ha gutira magikurura ri utwara magoti-ini na ki. Rirokia aikari a itura ria St Mary's ni njira ya giko giki gukorwo igithondekwo na ihenya uria kwahoteka mbere ya mbura ya mweri wa mwania thenge yambiriirie. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa no Abui Mwangi wa Wokabi.